Ĩno nĩyo mbica ya rũĩ rwa Nyamĩndĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa rũihũrĩte maĩ rũkoragwo arĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ rĩu rũhũĩte na gũtiga aikari magĩtangĩka nĩ wagi wa maĩ. Ithuĩ ta anake nĩtũhutĩtio nĩ maũndũ mau ma maĩ tondũ aciari aitũ nĩmaraikara magĩtwĩraga nĩmaraturwo nĩ mĩgongo, mangĩ tũgatũra tũthiĩte thibitarĩ, ũkĩragio nginya ũtukũ ona mũndũ wa bodaboda, ũgokĩrio ũtukũ ũtware mũndũ thibitarĩ tondũ wa kũnyua maĩ mena gĩko. Angĩhota gũtũretera maĩ, atũretera maĩ, nĩtũkũhota kũnyihanyihia cost ĩyo ya gũtwaraga andũ ũtukũ na mbeho ya andũ a nduthi, maũndũ mau nĩmekũnyihanyiha. Kũringana na aikari, mehokaga rũĩ rũrũ harĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, mahiũ, hamwe na kũrĩma, ĩndĩ kumana na ng'aragu nene, maũndũ nĩmacenjetie. Ithuĩ tũkoragwo gacagi ge kũraihu kuma rami-inĩ na gakoragwo gatiganĩrie mũno. Maendeleo mothe nĩmekagwo no matitũkinyagĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kũrĩmĩrwo barabara ya kuma Thiba nginya Rurumi, tiga nĩ Wangũi atũkururĩirie barabara ĩno, tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩ aratũrĩmĩra barabara. Na rĩu nĩyagĩire nginya marima, ũngiuma rami ũkĩte ya mburoko kwĩna marima maingĩ mũno, na no tũrie nginya barabara ĩyo tũrĩmĩrwo. Rĩu nĩtũkoretwo na thĩna wa maĩ, twanageria kũmetha, tũgatega kanaro makarema, tũgetha mĩberethi ĩkaga kũigana. Kaingĩ rũĩ rũrũ rũkoragwo rũihũrĩte na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ aikari, makiuga ũrĩa rĩu kũhana nĩ ũndũ matarĩ mona rĩngĩ. Tũkoretwo tũgĩthĩnĩka tondũ nĩtwanageria nginya gwĩtahĩra maĩ marĩa ma kanaro, tũgekĩra baibũ magoka, tũkagũra baibũ itarĩ njega, ikahihinyagwo nĩ rori yaingĩra kwa mũndũ ĩgĩtwara material, ũgakora maĩ mau nĩmahingana. No last season kwĩ hĩndĩ Wangũi okire agĩtũhe baibũ, tũkĩ-improve, tũgĩũkoka na igĩthira. MCA nake aratũhe baibũ na tũrokoka nacio irathira. So far tũkoretwo tũrĩ ona problem tondũ maĩ matirĩ makinya. Nĩtũngĩhoya angĩkorwo no atũhe baibũ na atwenjithĩrie baibũ, maĩ matũkinyĩre no tũkene. Ũũ nĩguo maũndũ mahana itũra-inĩ rĩa Rũrũmi wadi-inĩ ya Thiba, aikari aya magĩkaya kumana na gĩcigo gĩkĩ gũtiganĩrio na kwaga maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, makĩhinyĩrĩrio kũnyua maĩ ma mĩtaro ya kũrĩma mũcere na kũmatiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na rĩu ona andũ nĩmararigwo mekũrora nakũ tondũ nginya maĩ ma gwĩthamba, nginya ma kũnyua gũtirĩ, nginya ma kũhe ng'ombe gũtirĩ. Rĩu thirikari no ĩtũgĩ tũikirie kĩrima-inĩ kĩmwe tũgĩkue tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa na gũtirakĩoneka gũtikĩrĩ maĩ. Mĩmera yao nĩ kũũma ĩroma. Ũngĩrora mũtumia ta okire gwetha maĩ ndarĩ aramona. Nona kwanja msimu wa maembe, kĩbindubindu no gĩtũragia. Ũngĩthiaga thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ũgũcoka to tũkĩũragĩrwo ithuĩ tũkue. Ona mĩgũnda-inĩ, irio nĩirĩkĩtie kũũma kumana na wagi wa mbura, mũingĩ ũkĩng'etherwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambũi wa Ndirangũ.